Ceceni-inĩ ya borithi ya Githumu wodi-inĩ ya Rocho gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩkuo amemba kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Diana Muthoni manyitanĩire na thigari cia ceceni ĩyo, ACC wa division ya Githumu hamwe na macibu wa mwena ũcio kũhanda mĩtĩ, kũrĩa thutha ũcio mathiĩte gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa gĩa Gacarage na Iriũko rĩa Ithanga mwena wa Mũngaria na kũhanda mĩtĩ gũkinya 1,000. Mwisho turenda to achieve part ya 15 billion trees ĩrĩa mũgathe witũ His Excellency William Ruto augĩte no mwaka tukorwo tuhandĩte. Mĩtĩ no ĩ haha ĩgũkorwo ĩrĩ ta ya kĩhingo gĩa kũhinga rũhuho na kahũa kũrĩa rũgongo wona gathĩo mũnungo ũrĩa umaga ndũgũcoka kũnunga nĩ tondũ mĩtĩ nĩ kũrigĩrĩria ũhoro wa mũnungo ũcio mũingĩ. Hĩndĩ ĩyo MCA wa wodi ĩno ya Rocho Naomi Nyambura Maina nĩ orĩtie mũingĩ wa Rocho hamwe na arutani gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ nĩguo gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, na arĩmi makĩhinyĩrĩria kũheo ũteithio wa mĩtĩ ya kũhanda nĩguo mahande ithĩ-inĩ ciothe iria irĩ rungu rwa thothaitĩ ya Gacarage. Tũrĩ na rĩtana rĩa kũhamacica ngino na arĩmi arĩa twĩ nao na andũ arĩa me mĩciĩ-inĩ itũ, andũ arĩa mamatũra-inĩ na marĩa matũrigicĩirie, mũndũ etĩkire kũhanda mũtĩ tondũ mũtĩ ũyũ nĩ ũgũgũteithia okorwo nĩ matunda, nĩ ũgũtũteithia na gũtũthondekera rĩera, na kũngĩkinya atĩ nĩ ũgũtema mũtĩ ũgetĩkĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ wacokia ũngĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Gũkũ twĩna ithĩ ithano na gĩkĩ nĩkĩo main. Korwo no tũgĩe na extension ya ithĩ icio ingĩ tũheo mĩtĩ, twĩna area nene mũno tũngĩhanda. Ona arĩmi acio aitũ ta 500 mangĩheo mũndũ mũtĩ nao mahande. Kamĩtĩ ĩno ya marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ĩrauga anyiti itemi othe mangĩthiĩ na mbere na ũhandi wa mĩtĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ makũhota gũkinyithia mĩtĩ ĩrĩa maigĩirwo keheria mirioni 134 ona mĩaka 10 ĩtanathira. Ngiribotera Inooro TV kuma Ithanga Rocho Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.